ke kana digi ya ke no ya ke rote kire da awati ke madani ma mo de ko ne shi to Tukuria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua mũrango wa mbere kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga kenda nĩ ngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua, Jehova akĩaria na Joshua wa Nuni ũrĩa watungatagĩra Musa, akĩmwĩra atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩ akuĩte, tondũ ũcio rĩu gĩũkĩre ũringe rũĩ rũrũ rwa Jordani we mwene ona andũ aya othe, mũthiĩ mũkinye bũrũri ũrĩa ngũmũhe, o ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ o hothe harĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩ ndamũhe, o ta ũrĩa nderĩire Musa. Nakuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya nĩ kuma werũ-inĩ o nginya kũu Lebanon, o kuma rũĩ-inĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, bũrũri wothe wa Ahiti, o kinya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, ona ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgũikara. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ, we tiga o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa wa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho ũtige, nĩgetha ũgĩage na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku. Githĩ ti niĩ ngwathĩte na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ.
turugamithie rogo nituguthoma injili toria andikitwo ni mutheru Luka murango wa 14 kwanjiriria kamuhari ka 25. Hindi iyo andu magitwarana nake kirindi kiingima nake akihura akimera atiri mundu angiuka hari nie na ndathure ithe na nyina na mutumia na ciana na airu a nyina na ari a nyina onaguo muoyo wake we mwene ri ndangihota gutuika murutwo wakwa. Mundu o wothe utegwi kuira muti wake wa kwambirwo anumirire ndangihota gutuika murutwo wakwa. Ni undu ri ni mundu uriku wanyu akienda gwaka nyumba ndaya na iguru utangiamba guikara thi agatare mbia iria cia kumiakithia amenye kana ari na cia kuigana cia kumirikia. Ekaga uguo gutikae gutuika ati arikia gwaka gitina kiayo na aremo ni kumirikia andu aria othe maremionaga maitike kumuthekerera makiugaga atiri kai mundu uyu niambiriirie gwaka nyumba akiremwo ni kumirikia kana ni muthamaki uriku hindi iria agithie kurua ita na muthamaki ungi utangiamba guikara thi macokanie ndundu na andu ake amenye kana ahota kurua na muthamaki uria uguka ena andu a ita 20,000 nake we mwene akiri na 10,000 nake agiona ati ndangihota uguo hindi iyo ucio ungi ari o kuraya amurekerie arekio makamurie uria angihakwo kugie na thayu. Hakiri uguo ri mundu o wothe wanyu utangirekia indo ciothe iria ari nacio ndangihota gutuika murutwo wakwa. Na riri cumbi ni mwega indi kungikorwo ona cumbi ni uthirite mucamo waguo wacoka gucamithio ta cumbi niki nduri bata ona wikirwo mugunda kana kiria-ini no guteo uteagwo ni andu makuigua ni akiigue. Injili no irathie na mbere.
lingine kutoka next Sunday wenye wako na uniform muivae. Ndio sasa tujue ni kina nani hawana uniform. Ndio hamwe. Thank you. Kuna wenye wako na uniform waivae ndio tujue sasa ni kina nani hawana uniform, alafu tuendelee mbele. Na hakika tutaenda mbele zaidi. Natangaza habari ya ndoa takatifu kati ya Robert Muturi Ruibu, mwanawe James Muturi na Jenny Njoki wa kanisa la St. John the Evangelist Catholic kule Loreto, na Jacqueline Wanjiko Mushemi, mwanawe marehemu Geoffrey Mushemi na marehemu Joyce Mjeri, ambaye Jacqueline ni wa hapa All Saints Church. Na ikiwa kuna mtu yoyote ambaye akona sababu ya haki ya kuzuia ndoa hii, watu hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, basi kuna wakati wa kusema. Na hii ni mara ya 3 ya kumuuliza. Ndoa hii takatifu itakuwa hapa Jumamosi ijayo tarehe 10 mwezi huu wa 9 saa 4:30, na wataunganishwa na tidikoni wetu Francis Tani. I think asante sana Beki mno wewe mtambo. Tumekuwa taka na Muturi na Jacqueline ukaya hali na media kwa kwa wewe tukaingia kwenye mwenye ko Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Yeye Robert Muturi ni tunakumbuka Kikuyu kwa sababu roka na tukenete muno ni kuyitirira ithemo ya mibango itu, na tukenete na tuteire muno muthenya uyu guke munyo karibu sana. Mwathani agocwo rĩngĩ, na niĩ njĩtagwo Jacqueline Wanjikwa Mushemi, na nĩngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha in this moment, na twĩna ũhiki, nĩtũrenda kũmũ-invite inyuothe tukanyitanĩra hamwe to celebrate Saturday ĩno ĩroka. Nĩ mũgoka? Thengiũ mũno nĩ support yanyu ĩrĩa tuonete na ũteithio wanyu, mahoya manyu nĩ matũkinyĩtie haha tũrĩ, na Ngai amũrathime. Wakuga Ngai nĩ ũndũ nĩwokire ikĩro-inĩ cia mũtũrĩre ũkinyĩtie Muturi hamwe na Jackie, na tigĩrĩkio ti mũnini nĩgũkoretwo na ũndũ icio magĩthiĩ na mbere na kũharĩria. Nĩtũrĩ ngoma ndakenaga maũndũ macio concluded, so we commit this 2 weeks to your hands this week in the many activities ya gũkorwo nacio Mwathani nĩgetha twakinyĩrio mũthenya ũcio wa Jumatatu thĩinĩ waku kaya na mwaka ũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ ethĩ nĩmaikanie tũmagitĩre twakorwo tũgitĩra othe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Twĩte praise and worship nĩgetha matũtware gĩkĩro kĩngĩ. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Praise God. Amen. Turugamei tuine na Mwathani. Horera Mwathani ruhi. Ndakaigue guoya kumurugira na kumuinira kana atia. Jikaraga jothereire thũmbĩ yakwa njerũ ĩrarĩ mũingĩ kũrĩa tũmũ mamĩcothereirie makiuma thĩ ĩno na nĩndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndĩ thĩinĩ wa roho niĩ ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria ĩni ndĩcorora tũmwone kenire agĩkena ndĩ thĩinĩ wa roho akĩra
Kiagado, ele kohoreria ya tera nete diaga, tete ine waroho, ekahoyaga, tete ine waroho, ekakenyaga, tete ine waroho, etodonewe mutokoriama, hede muetene kware muthamaki, orea amakara Babyloni, ewe wataithi Israeli, matore meko bofuru enina inwe, nereria ino neto ine, ekanaga imore vero ine, koke kage moto kamo morania, kokage anaoge moto kokinyo kia okahora, nereire omatuine, na nejoe nekakina, na wadani newega kai monoria na keteso ne morate roku monyoto kiani ota kana nyote na kokore agota kegereka kanjere neo Jesu Kristo ikato nyotedero kale yema niko yako na itimore yako madeko mamwadani ora hamwe tothiaga ne irio ciakwa rogeto inehewega oe wa muoyo ne mogate rahagu monotokiani tariatia twendete nawo twatwekire ciana ciakai wamagegania magani nĩnihutiane agĩrĩ Ngai wakwa muona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio gaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ agũranĩrio tũkahanana nake Jesũ ĩnihutia rĩake Ngai wakwa niĩ wona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria naguo gũkahana tia kũu igũrũ akĩoya kanitha wake nakĩo gĩkeno gĩkoira ta mbura ũkĩona ũrĩa watũkũrĩire ĩnihutia rĩake Ngai wakwa niĩ wona maruturutu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria watiganĩria ndungata ciaku nũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ona ũhoci no gũcokerera Baba ona ũhoci no gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ona ũhoci no gũcokerera manyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ ona ũhoci no gũcokerera Baba ona ũhoci no gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara mũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ona ũhoci no gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ tagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matigotagwo ona ũhoci no
gushokerera papa shiro gushokerera edera tugata shakushaimagara otaboroketie wabigoro yao mwana shiro gushokerera ukomenete ora ehinya moige tawo Jehova munene waisa nare togore ige mati wotango mwana shiro gushokerera papa shiro gushokerera edera tugata shakushaimagara otaboroketie moko igoro ryao mwana shiro gushokerera kumona shiro gushokerera edera tugata shakushaimagara otaboroketie moko igoro ryao kumona shiro gushokerera kumona shiro gushokerera edera tugata shakushaimagara otaboroketie moko igoro ryao kumona shiro kumona shiro gushokerera edera tugata shakushaimagara otaboroketie moko igoro ryao kumona shiro gushokerera gotire gaio getawe gotire getawe gotire gaio getawe gotire gaio Yeye huinua, yeye hufariji, yeye huponya. Hivyo ndivyo tumemjua. Kwa hivyo tuende mbele zake, tukaweze kumpea nafasi ya kutuhudumia na kututembelea. Tunapomwambia yale yote tunayo mioyoni mwetu, Mungu huyo ambaye huongezea nguvu wale ambao wanamuita, Mungu ambaye huonekania wale ambao wanamuita, Mungu ambaye tunajua ya kwamba anaponya, tunamjua kama Mungu anayofariji, tunamjua kama Mungu anayoinua, tunamjua kama Mungu anayoongoza. Basi tukaweze kuja mbele zake na kumwambia, Bwana, endelea kutuongoza, endelea kutuponya, endelea kutuinua, endelea Bwana kuponya mioyo yetu.
Baba uishie milele. Mchana wa leo tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, tukijua ya kwamba hatuna Mungu mwingine ila tu ni wewe. Baba, tasema ni asante kwa sababu ukisema unatenda. Haleluya. Ukisema utabariki, unabariki Bwana, na ukitubariki hakuna yoyote yaweza kuzuia. Manake baraka kutoka kwako Bwana ndizo kila wakati tunahitaji. Mchana wa leo tunakushukuru kwa sababu umelinda kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa sababu Yesu Kristo umeendelea kutunenea kupitia kwa nyimbo, kusikia masomo na kwa maombi. Baba, tunasema ni asante kwa sababu tukiwa hapa hekaluni mwako tunakuaga na amani Bwana. Haleluya. Tukijua ya kwamba tuko mbele za Mwenyezi Mungu Baba ambaye anatupenda hata ikiwa sisi wakati mwingine tunapotea, na tukimrudia hutukubali tukimrudia. Baba Mfalme, tunakuomba utembelee boma zetu, uneneye na utendee kila mmoja wetu. Mahitaji ni tofauti Bwana, lakini yote unayaweza. Kwa hivyo Yesu Kristo, tenda Baba Mfalme, tunakuomba. Tunaombea nchi yetu, kaweza Yesu Kristo kutuendelea kutupea amani. Tunakushukuru sana kwa amani tumeona kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, na haswa saa hii baada ya uchaguzi tunapoongojea Bwana uamuzi wa koti. Baba, tunakuomba wewe ukaweze kujidhihirisha, manake kuna uamuzi tayari umeshafanya Bwana. Huo uamuzi wako ndio tunangojea, na tutakushukuru na tutaendelea kulinua jina lako. Kanisa lako Bwana tunaliombea, viongozi wote wakaweza Yesu Kristo kuendelea kusikia vile Roho wa Mungu anavyosema na kuongoza kanisa lako kwa hiyo njia ambayo ni wewe tu umeamulisha. Tunapoendelea na ibada yetu, tunakuomba Bwana, wale ambao huenda nikawa ni wagonjwa mioyoni mwetu, hawako pamoja nasi, ama pengine wako pamoja nasi Bwana, wako nyumbani ama hospitalini, Baba Mfalme, watembelee na uwaponye. Wale ambao wamepungukiwa na nguvu, vile vile waongezee nguvu Bwana. Wale ambao wamekuwa na confusion, hawajui wafanye nini, wapee mwangaza na uwekeze, kwa sababu wewe ni mwangaza Bwana. Baba, tuwezeshe kuwa chumvi cha kuleta utamu kwa maisha ya wengine, kama vile tumesoma katika Injili yako takatifu, kama vile iliyoandikwa na Yohana Mtakatifu Bwana. Tuwezeshe kuwa chumvi kwa wale na kuleta utamu kwa maisha ya wengine, sio kuleta ukali kwa maisha ya wengine Bwana. Baba, twasema ni asante. Endelea kutuongoza na uendelee Yesu Kristo kubariki kila mmoja wetu, kwa sababu tumeomba tukiamini ya kwamba umetusikia, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi tutasimama niga tore aria mena gicunji gia 11 wa gwika uguo. Tutasimama tuine muthabibu uria wahandirwo ni Mwathani. Basi tusimame. Yeah.
ririkana Jehova thĩinĩ wakwa. Basi wengine tuketi. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ gĩkeno kĩrĩa wĩkĩraga thĩinĩ wa ngoro citũ na mwĩhoko, na tũkaigua twĩna hinya na ũhoti wa gũgũtungata thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani. Tũtwĩtaga gũkũ All Saints Church Limuru, na makĩria rĩu ndungata ciaku aya mauma gĩtĩ-inĩ kĩao na ũndũ wa gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia na kũmenya we wĩ Ngai, na nĩguo marathimĩte na ũkamahe indo icio ciothe menacio, na ũkatũma ngoro ciao igĩe na ũmenyo na ũtaũku wa ma na ti itherũ, atĩ gũka haha nĩ ũhoro ũcio wa gũkwĩnyihĩria mũno Ngai, na gũkwambararia na gũkwĩra atĩ kĩrĩa menakĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani. Na rĩu Mwathani, tondũ andũ aya nĩ moka haha na ũhoro ũcio wa kũnyiha Mwathani, ngũkũhoya nĩgetha ũigue mathaithana ma ngoro ciao, ona maũndũ marĩa mangĩrũgamia mbere yaku ta Ngai wao, nĩgetha Mwathani ũmokĩre na gũka kũnene mũno Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũhonia mĩciĩ yao, kũhonia biacara ciao na mawĩra marĩa marutaga, na nĩgetha Ngai ũmakũmĩre cianangi iria cingĩananga na ciehie na cithũkie matanya maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani, ndaria thayũ thĩinĩ wa andũ aya, ndaria veva yaku igũrũ rĩa andũ ana mĩtũrĩre yao. Mwathani, ũtheri waku mũnene mũno ũromwarĩra, na ũtũme maũndũ marĩa marĩkaga mathereme, mahe thayũ, mahe good health ĩrĩa ĩratũma andũ aingĩ mahũthĩre mbeca mathibitarĩ makarĩha mbirũ nene mũno, no ya Ngai ũromahonia, ũmagitĩre kũrĩ mĩrimũ ĩyo ĩtũmaga andũ mahotomio na mage gũthiĩ na mbere. And I declare that the favor of God be your portion. May the joy and the peace of God be sufficient to you, and you are blessed of God. In the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Basi tuketi. Ni Joel Mwekioyo nigetha welcome ka ndĩmũnyite. This is your church, huko ni kwanyu, and so it's always our greatest joy kũmuona arĩa matuire na makĩtua itua rĩa gũka kũhoya hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ ũyũ. Mũigue nĩ tũkenaga mũno kuona Ngai amũrehete na mũmenyereire thĩinĩ wa ũtungata wake. Koguo feel most welcomed into this Holy Communion service, the service ya ngwatanĩro theru, na tũrathimĩtwo nginya ũtũkinyĩte, na nĩ twĩ Ngai no ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtuĩka maũndũ mega. Kĩndũkĩre ũcio ũngĩ mwĩre neighbor, karibu sana na uondoe stress. Mungu ni mwema, ye changamkia maisha. May the Lord help us to feel most welcomed, and kwa sababu inastahili tujipatie furaha ya kuendelea na maisha haya, kwa sababu tusipofanya hivyo basi tutapungukiwa. Mwathani atũrathime. I don't know whether in our midst you have a visitor. Rimwe draga mothi ugona tarĩo marĩa tuonaga. Koguo if you are visiting with us today, feel equally most welcomed. Asanteni. Thank you. Nĩ hau tũkinyĩte ihinda rĩrĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ our archdeacon. Nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 452. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno. Rekei tũrũgame. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake, ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake jikarage moko-inĩ make, nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwa
twananaga na Jesu mithenya yothe njĩra nĩ theri ningĩ twananaga na Jesu ndũre nake agamogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesu arĩ hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ Basi tuketi. Hilo ndilo ombi letu asubuhi njema. Ili Mungu tumesema tunastahili kukaa ndani yako na tuikarage hamwe nawe matuko-inĩ maitũ mothe. Ona rĩu tũrehete nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũrehete na gũtũgucia na ũndũ wa kũmenya ngoro citũ itingĩgĩa na gĩkindĩrio itarĩ thĩinĩ waku na itekũheo mwĩhoko nĩwe. Gĩũkona rĩu Mwathani nĩgetha ũtwĩkĩre mwĩhoko ũcio na hinya wa gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wa gũkũ thĩ, ona makĩria thĩinĩ wa service ĩno ya ngwatanĩro theru. Mwathani tũiyũrwo nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku. Kĩarie ũhũthĩrĩte mahinda maya makuhĩ mũno na andũ aya aku mokĩte Ngai, tondũ nĩwe metaga na ũkamendithia gũka kanitha-inĩ waku. Mwathani warie hamwe na ngoro ciao. Gĩtũtungatĩre Mwathani, for indeed we need to be ministered by you. Nĩũndũ twahagwo twĩtĩkĩtie wega-inĩ na ũtugu wa Jesu Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mbicio na kiumia twarĩ oro hamwe na kiumia gũgĩthira na kuona ningĩ Mwathani atũcokia na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ service ĩno itũ ya ngwatanĩro theru. Nĩtũkũhoka Ngai nĩ egũtwarĩria na nĩ atwarĩirie nginyagia hau tũkinyĩte nĩtuonete hinya na ũhoti wake. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa tũrarĩ na mũthenya wa ira kũrĩa kĩigĩrĩro kĩa moko kũrĩa Tigoni hamwe na Bishop witũ Charles. Rĩrarĩ igongona inene na igemu mũno na tũrarathimwo nĩ Ngai gũkorwo twĩna Bishop hamwe na ithuĩ na tũrakenio nĩ kuona na kanitha witũ ũyũ wa All Saints Limuru nĩ tũrarĩ na andũ a kũigĩrĩra moko andũ hakuhĩ 30. Na ũhoro ũcio 31. The evangelist is telling me that we had 31 candidates for confirmation. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũnene mũno kuona atĩ nĩ tũrakinyĩtie andũ a mũthemba ũcio. Rĩmwe tũkoragwo na andũ 8, 9, no nĩ gũgĩkena tondũ Ngai nĩ ũgucagia na akendithia andũ gũka na gũtuĩka andũ agima nyũmba-inĩ yake. Na nĩ tũkĩũĩ bata wa kũigĩrĩrwo kwa moko nĩ igongona rĩa bata mũno kũrĩ Mũanglican, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũkoretwo na session cia gũthomithia ũhoro wa kanitha wa Anglican na mũikarĩre waguo, na andũ makaigua mwĩto ũcio na magathikĩra thauti ĩyo magoka makaheo confirmation. Toguo tũrekire tũrarĩ na andũ agima na ciana o kĩrũndũ. Koguo niĩ wakwa uma kuga thengio nĩ ũndũ wa Ngai tondũ kanitha wa Ngai no ũrakũra, kanitha wa Ngai no ũragĩa na hinya tondũ ti mĩako ĩno twakaga nĩ ngoro cia andũ. It's not the buildings, it is the hearts of God's people responding to the call of God and to do the will of God.
nĩ ũndũ wa ngoro cia andũ ikĩĩtĩkĩra Mwathani na ikĩrespond kũigua thauti ya Ngai. Ũhoro ũcio nĩguo mũnene mũno. Na may the Lord continue building a firm foundation thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Bishop nĩ aikenire na nĩ akĩnjirire woka All Saints, geithia andũ acio All Saints, na ningĩ tũrakĩrĩ o namba nene. Na hau ũhoro ũcio nĩguo ũgĩteithagia kũmenya kanitha waku no ũrakũra na andũ a Ngai no mararathimwo. Kwa hivyo mjisikie tumeshukuru sana. Na ndikioi kana twina amwe na maraigirwo moko ira gũkũ tuma na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Sijui kama tuna wale ambao waliwekewa mikono no ule ũmwe ndĩrona arũgamĩte. Aya ucio wa Kago he angĩ ngwĩcia mauma ingĩanga Gĩthũngũ. Kuna mwingine pale, basi tuwapigie makofi tuwakaribishe. Kwa hiyo sasa asanti sana kwa sababu ya jambo hilo. Tulikuwa na wakati turekoraga atĩ ona kũrĩ andũ matũraga kanitha-inĩ na matirĩ mabatithio. Rĩu that was very interesting, tondũ ndĩrabatithirie andũ in the matingĩkĩigĩrwo moko matarĩ abatithie. Tondũ no magũrũ kũbatithio kũigĩrwo moko magũrũ koma mabatithĩtio. Rĩu nĩ ũkĩona ũtungata ũcio ũkĩrĩ mũnene, getting that people can be in the church na ndarĩ abatithio na nĩ akinyĩte hau akinyĩte. Rĩu nĩ tũgũkĩhoya Ngai nĩgetha maũndũ macio me bata mũno magũthiĩ andũ makĩrĩkagia magongona ma kanitha, tondũ ũguo nĩ kwagĩrĩire. Rĩu ngiume hau tũngwenda gũkuhĩhia mũno, tũcoke tũgĩthiĩ gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ tũrarĩkirie mweri wa August na tũratonya mweri wa September. Na ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa September, na thimu itũ ya mweri ũyũ ngũroraga gũkũ ndona gũtirĩ gwĩcia gũkũ gũtikĩrĩ, tondũ kũrĩa hall rĩkĩrĩ njurie ya mweri wa August ĩrarĩ John 10:10. Ndokire nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Rĩu naguo mweri wa September Bishop aragĩtwĩra nĩ mweri wa gũciara maũndũ mega, tondũ nĩ mwana agĩciaragwo thutha wa mĩeri 9. Nĩ mweri wa August ũkoragwo ũkĩrwo nĩ mweri mũru atĩ nĩguo andũ arĩa anene makuaga, na kwoguo gũgĩthira Bwana Bukinya ũrekora ũrĩ okuo mweri ũyũ. Rĩu gakiuga nĩ wega Ngai, tondũ nĩma nĩ kũheo kĩheo nĩ Mwathani. Mweri wa August ũkĩrĩ ũhoro ũcio wa kuga maũndũ macio. Na Friday twatindire mathiko manene mũno ma mwanake ũrarĩ mũnini wĩtagwo Kĩbuĩ, arĩa marakoretwo makakagira na makarutera mũnene mũno, no wagũire mbavu na agĩkua, na no ararĩ chairman witũ wa development thĩinĩ wa diocese. Rĩu ũcio ũhoro akĩona ngakaĩ ũhoro wa August ũkoragwo ũkĩhana atĩa. Rĩu koguo hoyage ũgagĩthira na ihenya, tondũ rĩu twĩ mweri wa September na Ngai akĩrĩ mwega. Ũcio wa mbere ĩrauga atĩrĩ, be strong and courageous. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga gĩai na hinya na mũgĩe na ũmĩrĩru. Gĩai na hinya na mũgĩe na ũmĩrĩru. That is the word of this month. Be strong and courageous. Na no nginyagia Ngai akorwo onete oro ũndũ ũngĩtũma one atĩ nĩ tũrabatario kwĩrwo ciugo icio cia gĩai na hinya na mũmĩrĩrie. Thutha wa mũndũ gwĩtwo Musa gũkua, na nĩwe warĩ na wĩra mũritũ mũno ũrĩa arĩ naguo wa gũtongoria ciana cia Isiraeli, Ngai akĩcoka rĩu akĩrora mũndũ ũrĩa ũgũkua wĩra ũcio, akĩona mũndũ ũrĩa ũgũkua wĩra ũcio nĩ Joshua. Akĩheo mission ya gũtwarithia wĩra ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Musa akoretwo enaguo. Continuity. Twetereire gũcio mũthenya igoti rĩtwe, rĩu ningĩ tũgĩe na mũtongoria kana ũrĩa tũkwĩrwo atwarithie wĩra na mbere ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na ihoya ritũ nĩ ũhoro ũcio ũkorwo mũno warĩka rũcio, tondũ nĩguo tũngĩenda tũhote gũgĩthiĩ na mbere.
Koguo mundu gwitwo Joshua agigitwo akirwo oke oe wira uria mundu gwitwo Moses arutaga na nigetha autwarithie na mbere. Endu akwa thiini wa Mwathani, mundu gwitwo Joshua no nginya angiagire na kuigua guoya na kuigua kurwo ni hinya, amenya wira uria wi mbere yake. And I believe even today the task ahead of the government that will come in is enormous. Wira muritu muno uria wi kuo bururi-ini, na ngwiciria gugiuka no tonye thiini wa utongoria ucio uria wetereire andu marenda mutu uke ciringi 100 kana 70, na andu metereire maundu maingi makigaruruke. Rimwe no wiyurie, am I going to cope with this kind of a challenge? Na ngakiona mundu gwitwo Joshua had the cause of fear aroro horo ucio, na makiria ningi tondu ciana cia Israeli ni onaga uria ciari rebellious, andu mari akurema, andu mari akuriganira uria Ngai amekeire. Riu ni onaga horo ucio ni muritu. Undu uria ungi ni onaga ati thu iria rwagana cio ciari thu ciari na hinya muingi muno, mathingo ciao ciari njirigere muno. Koguo ni onaga maundu mau ni maritu, fighting and encountering andu acio ni onaga horo ucio ni muritu. Endu akwa thiini wa Mwathani, hindi atwa korwo na maundu maritu mari mbere-ini itu, rimwe ni tugia na guoya. When we are faced with that difficult challenge thiini wa muturire witu ri, rimwe ni tugia na guoya. Tondu ni warora maundu maria me mbere yaku, no kaigua na guoya ga creep, tondu guoya tonyaga kahora. Rimwe ni maundu mau ukagia na guoya ga creep thiini witu, kahora no gatonya maisha-ini maku. No kajia kuona ndurahota guthie na mbere tondu he guoya utonyete thiini waku. Ngai akariria Joshua ri nigetha amuonie ati no ahote kuhotana ri, amwiririe atiriri, tiga kugia guoya, gia na umiriru na ugie no shamba. Akiro ciugo nene muno. God told Joshua, do not be afraid, be brave, be strong and courageous. Ni ciugo cia hinya muno ukirwo ni mundu tiga kugia na guoya. Do not be afraid, be brave, be strong and courageous. One, God was assuring Joshua that he will be with him. Hindi turagera maundu-ini maritu, na Ngai agatwira atiri thiini wa maundu-ini macio muragerera ri, ndi hamwe na inyui. Ngai ni atwiragira uguo, atwira maundu macio uragerera gwaku mucii, irema icio urarora no kariguo ni atia guguikara, Ngai akwiragia na hinya tondu ndi hamwe nawe. Koguo one, God was assuring Joshua of his presence. Akera Joshua ni gukorwo hamwe nawe. Endu akwa thiini wa Mwathani ri, guoya ni utumaga mundu aremwo ni guthie na mbere. In English I say fear can immobilize us. Fear can immobilize our faculties of thinking and our ability to translate maundu maria me mbere-ini itu. Guoya na kirikano ni kiugaga rimwe guoya ni herithia, na guoya rimwe ni herithia, na guoya thiini wa githomo gia githungu andu aingi ni maremirwo ni gukinyira cioneki ciao tondu wa guoya. There are many people who have not been able to achieve their dreams and their vision simply because ni magire na guoya. Endu akwa thiini wa Mwathani, guoya utonyaga ukahora ona muture-ini wa mundu, ugekora mundu wari na focus ya maundu rimwe ni ajire gucoka na thutha. And one of the remedy of fear guaga atiriri is not focusing on the fear, no ni ko focus kuri Ngai uria wi hinya wa gwika maundu manene. Rimwe endu akwa thiini wa Mwathani ni tuikaraga turorete guoya-ini ucio, no ugekora uri guoya-ini ucio na ugekora ndurahota guthie na mbere maisha maku tondu uri guoya-ini ucio. Your focus is on andu makaga sleepless night, makanyitwo ni answer na anxiety. They focus so much on the fear iria mena ya muturire. No riri endu akwa thiini wa Mwathani, Ngai akiraga mundu witwo Joshua, usiwe na uoga,
ndukae kugĩa na guoya na tondu nie ndi hamwe nawe na ciĩranĩro ciakwa iria ngwĩrĩire no nginya ndĩcihingie. Mũndũ ũgwĩtwo David hĩndĩ arũaga na mũndũ ũgwĩtwo Goliathu. This is in 1 Samuel chapter 17 kuma verse 45-47. David arĩ kamũndũ kanini, Goliathu akĩrĩ kĩmũndũ kĩnene. He was a giant, he was a mountain. Na nĩ intimidated ciana cia Israeli mũno, agĩcinyihagia na gũcionia ũrĩa ci cia tũhũ. No hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo David okire kũrũa na Goliathu na nĩ kĩmũndũ kĩnene, David could not focus on the bigness of that person. But David focused on God. Akiuga oka kũrĩ niĩ na indo ciothe wĩ nacio, but I come to you in the name of God. Bwana Yesu asifiwe. David could not focus thĩinĩ wa kũrora maũndũ. Na he rwĩmbo mũraina, tũtitũragio nĩ marĩa tuonaga na itho, arĩa athingu matũũra na ũĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩki, arĩa arwaru rĩu nĩ merwo onu, arĩa nĩ mauge ngu, arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa atĩ marũga menawe tondũ nĩ Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ndikane muinaga nyĩmbo imwe tani, arĩa arwaru rĩu nĩ merwo no, arĩa athĩni rĩu nĩ mauge ongu, arĩa marũndĩtwo moige nao rĩrĩa me thĩno ta marũga nawe tondũ nĩ Jehova. David could not focus. Na nĩkĩo rĩmwe twĩragwo atĩ maũndũ marĩa tumbũraga na tũnua twitũ nĩ matũhanĩkagĩra. What we probably confess, he could not focus on the bigness of the giant. No, augire, come to me with all what you have, but I come to you in the name of God. Nĩ ũndũ ũcio mwathani rĩ aragĩtũria kĩra mũndũ ũgwĩtwo Joshua atĩrĩrĩ, tiga kũgĩa naguo, ĩra ũcio ngĩheria guoya. You know, sometimes ondoa uoga ndani ya maisha yako. Tondu ũguo nĩguo mwathani atwaririo mũthĩ. Endwa akwa kũrelease na kwĩrekereria Ngai na kũigua atĩ nĩ tũkweheria guoya tũthiĩ na mbere nĩ ũhoro mũnene mũno. He ciugo ci Isaia 35 and 4, verse 4. Pius no acio na ũthomere. Isaia 35 and verse 4. Irauga atĩrĩrĩ, endwa akwa nĩ wega kĩrĩkanĩro nĩ kĩega. Isaia 35 verse 4. Nĩ ũcio nĩ kana mũtirĩ na irĩkanĩro. Irauga atĩrĩ, say to those with fearful heart. Ebu mtu anisomee hiyo maneno. Taruga mũthome we. Gorori. Mere ya atĩrĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa marĩ na guoya rĩ gorori. Ngai wanyu agoka na ũhoro wa kũrĩhanĩria we Ngai agerane ngero iringaine na ũrĩa wĩkĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ agwaku herwe gwicira ũtungĩtwo nĩ mũndũ ũhoro-inĩ ũcio. Arĩa marĩ na guoya ngoro merei wĩyũmĩrĩriei. Ngai witũ no areka atĩa? Wajaudira kuno kiaria. Arĩa mena guoya ngoro mere meke atĩa? Wĩyũmĩrĩriei. Ngai witũ no areka atĩa? No aroka. Praise be to God. Arĩa mena guoya mere meke atĩa? Meyũmĩrĩrie. To Ngai witũ no areka atĩa? No aroka. Mwathani agagĩtũra atĩrĩ, say to those with the fearful hearts that our God is still coming. Arĩa mena ngoro. Wewe na ngoro ina kieha na guoya. Ngai akwĩra wĩke atĩa? Wĩyũmĩrĩrie. Ũndũ ũcio weherie guoya. Ũndũ ũcio ũngĩ Joshua erirwo be strong. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie. Nawe woiyũrĩtwo mũtheru umbo ragatu nani ema na
Jesu ni agokarenge atutware na tukamenya uria twe anie mwathani yokarenge. Gia na hinya umiririe ki? Gia na hinya umiririe ngoro. Be strong in the Lord. Praise be to God. Ephesians chapter 6 and verse 10. Be strong in the Lord. Ephesians chapter 6 verse 10. Be strong in the Lord. People who are strong have a big heart. Have a big heart. People who are strong have a big heart. But simply because they have a big heart, they are able to cope on a maudu maritoha. No also ni mwana atumia na me goro nene. Ona mage struggle na maudu ale me goro nene. Ni hogwa strong people have a bigger heart. Again I say strong people ale me goro nene ni male shock absorber. De gari e hota ko absorb meriko ni shocked. Bwana Yesu asifiwe. It has got shock absorber. Lemwe kabo kwa ugiria te kaigwa gari yaku ikigutha miriko ati ni raigwa miriko yo ti ngari. Jasaka todo ati makari maria manene mathiaga na muri matigwa miri ni undu wa shock iria mena ki. Riu gaku ngikigutha uigue takagutha muriko gatiri naki na ti ati ngari. I don't know. But he was so saying about that their car or the car he drives has the ability to absorb shocks. Na ekahota guthie etekuigwa meri erocio ngigia na shock absorber cia muturire. Unless you have the shock absorber of this life, have the shocks cia ku absorb maundu. To maundu ni maingi mokaga maria mangituma mundu aremwo ni guthie na ki. But when you have got the shock absorber, you are able to proceed on because you are able, you are strong and have got a big heart. Look at Isaiah chapter 41 and verse 10. Isaiah 41 and verse 10. Isaiah 41. Okay. Yes. Okay. Okay, dina bere tu. Gekuo tivasi o hau tokuga hafia thengiu muno nwega muno tono ndi hamwe nawe ndi ngai waku. The other one, look at 1 Corinthians chapter 16 and verse 13. Just look at that. 1 chapter 16 and verse 13. No ega muno kuigwa kiugo kia Ngai. 1 Corinthians. Ne dehiru hau. Pius no uturugamira uthomere. Ikaraga mwihugite na mwihande murumite wega uhoro-ini wa gwitikia. Ninge mutuikage ta arume ma na mugite kugiana na hinya na mugite kugiana na hinya. Stand firm in faith and be be courageous. Mwathani aragitwira tugie na atugie na hinya. Undu ucio nge erire Joshua ri amwire be courageous. You must be strong. The other one he was told be courageous. The people who are courageous, they do not quit. You are not a quitter. You know, people who are not courageous, they do not quit. But they quit. They are resilient, if I may use English. They have got that tenacity. They have got that resilience. You know, they are courageous. You know, my brothers and sisters, when you read Acts chapter number 4 and verse 13, can we go there? I'm almost concluding. Acts chapter 4 and verse 13. Pius,
when we are to carry the next. Narere. Yeah. Mona ule Petro. Mona. Narere. Mona ule Petro na. Mona. Narere. Mona. Yes. Ule Petro na Johana momiri. Momiririe. Na mamenya ate ne ado matathomete wega. No ado oguo. Magigega. Yeah. Magike mamenya ate ne ado mathia. Agathiritu. When they saw the courageousness of Peter, Bwana Yesu asifiwe, they were ordinary men, but they saw their courage. Makiona ũmĩrĩru wa Peter, nĩguo ciugo iratwĩra. Peter was a courageous person. Nĩwe Peter na weraga Jesu njĩra njũke maĩ-inĩ. You know, Peter was very courageous. Every time Peter was a courageous person. Mona ũrĩa ũmĩrĩru wake wa Peter rĩ, na nĩ andũ o ũguo rĩ, rĩmwe andũ ekwa thĩinĩ wa Mwathani no onekana wĩ mũtumia oro ũguo, no nĩ ũndũ wa ũmĩrĩru wa Jesu rĩ, ũkonekana wĩ an ordinary person, tondũ wĩna kĩndũ Ngai agwĩkĩrĩte. When they saw Peter's courage, makĩona ũhoro mũnene mũno, tondũ nĩ mona mũndũ ũmĩrĩirie. Gũkiugaga andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, courageous people don't quit. They fight to the end. Marwaga bara nginya mũico. Tondũ nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Joshua eragwo gĩa na hinya, be strong, do not be afraid, be courageous, carry on, soldier on, because God was assuring him that he was with him. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Mwathani aratwarĩria ũhoro ũcio. No ngithoma 1 Chronicles chapter 28 and verse 20. 1 Chronicles chapter 28 and verse 20. Niturona the same words repeated again by David to his son Solomon. That is 1 Chronicles chapter 20 and verse 20. Solomon charged his son David, be strong and courageous. Do not be frightened about the task. Akĩrogea na hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, na nĩkĩo Joshua acokire akĩrwo atĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, gĩtikanaume kanua-inĩ kau, kiugo kĩa Ngai. Ũrĩa tũinaga kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtũngora Yana we aria meteke. Kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũgĩe na hinya mweri wa September. Lead and study the word of God. Walk with God in those dark circumstances of your life. Na wĩra Mwathani akwehererie guoya, nĩgetha iroto iria ciũragĩtwo nĩ ngoma na guoya na gũgwĩkĩra guoya rĩ ciehere, na mweri wa September rĩ ũtuĩke mweri wa kuona maũndũ merũ na wa gũciara maũndũ merũ thĩinĩ wa wĩtĩkio waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you so much our Archdeacon nĩũndũ wa gũtũrehere kiugo kĩu kĩa hinya ithuothe tũgĩe na hinya na tũtige gwĩtigĩra. Rĩu nĩgetha tũheane mĩhothi itũ nĩtũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 228 nĩ ngwĩhoka o thakame. Rekei tũrũgame. Mwathani ngĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ no rĩa mũhonokia
Baba, tunakushukuru, tunainua jina lako, tunasema na asante Bwana kwa sadaka hii imetolewa kwa ajili ya huduma yako, ya kazi yako Bwana. Baba, tunakuomba uibariki na ubariki kila mmoja, ili Baba Mfalme tukaweze kuendelea kufanya kazi yako na kujitolea kwa njia inayofaa. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wathani ne aje reire irati mo nyige de ho kaga kugo yakin moyo wa kwa. Basi tuketi tuendelee na ibada ya ushirika. Inywera mweraga mehia manyu na manatitho na mwenekero na andu aria angi na mwenda ukiranira ningi mwenda uthire mthire mieru na mukurumagera maathani ma Ngai muthia njira ciake thuru gwata hindi ino kwire mwiyokete Ngai muyukie thakara medu thuru ya kumuhoreria na mumbonere Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwenyihetie muturetie ndu na uhoreri. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo mumbi wa indo ciothe nitukumbura na itukwira mehia maitu maingi maria tukenge waune muno mahinda maingi riria tugwiciria riria tukwaria na riria tugwika maundu maitu nitwigeragira marakara maku ni undu wamo twatumo tuigwire uru nitukwerana ma kundu wa maitia maya maitu twamarika tukugwa kieha wa mundu ikorukano wa kuritoha tuigwire tha thewe ituro ni tha muno tukire maundu macio mathirite ndu wa mwathani witu Yesu Kristo na tukire gutumana ati gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagirie na mithiire ingi mieru nigetha ritwa riaku ritiona rikumio ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru na wera wera ndu watha ciake nyingi ati andu aria othe mareheraga mehia mao na aria merekera kuri mamuyokete na manemukuru mehia mao ri mwathani arotuiguira tha arotukirira na atwererie mehia maitu mothe arotumiriria na arotuhe hinya maundu mothe mega na arotukinyia muini uria utagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Thikiria ciugo cia kuhorera ni iria mwonokia witu Kristo erite arothe mekwerekera kuri we na manatitheru ukai kuri ni inyuothe anogu na inyu mutikite mirigo minene na ni ngumuhurokia tondu Ngai niguo ndikirigia gukuthi akiruta muru wake wa mumwe Yesu Kristo nigetha mundu wothe mwiyokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Ningi tathikia ciugo cia Johana uria ari mundu muthiru oigire ningi mundu wehia twina mutuciriri hari ithe witu na niwe Yesu Kristo uria muthingu. Roria igoro cianyu na iguru nitugathe Ngai mwathani witu titheru mwathani ithe witu uri muthiru mwene hinya wothe ningi we Ngai wa tene tene kwagiria muno na ni wega ningi ni wira witu kuna ati tukugathaga hindi ciothe na kundu guothe ni undu ucio ithu hamwe na araika aria nene na ikundi giothe kia iguru tukugoca na tugakumetorera kuriega ma tukugocaga ingo cio tukiugaga mutheru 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 mwathani Ngai munene wa ita iguru na thi ni kwiro ne waku urogoco we mwathani we iguru muno tutingieta ukwira metheni yaku we mwathani ni tha tukioka maundu maitu magiriire no makiria tukotha ciaku ngitagereka kwetu ni muru wa metha yaku no we niwe mwathani witu kuiguanira tha ni undu ucio etikira utumaye mwathani ni wega turi mwiri wa murugo mwende Yesu Kristo turakungagirira nigetha mirono itu itio ni mehia etheru ni mwiri wake ningi maro maitu muthambie thakame yake na bata muno na ningi tumithuture thini wake ni mena mindi ona kiature thini witu otaguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru na wahe ni muru wako wa mwetagwo Yesu Kristo ni undu wa wega waku na tha ciaku akwire mutego nigetha tuke mutukuri na keindo akiruta rimwe na kenwe mwene utire rimwe indo akiuta igongona riri thingu na girukuna na ririganu ni undu wa mehia mathe othe ura waugire na agitwatha horo-ini wake mwega mutheru wati turirikanaga indi ciothe gikuge kia batama ongerera gacoka ringi
ithe witũ irwo nĩ tha twautha mũno twĩnyĩtio tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkĩte ũcio we wombire nacio nĩ mũgate na ndivai ngo tũramũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩcũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana ũkũnyĩrwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno nayo thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate arĩ kũgatha Ngai akĩmanengera akĩwenyũranga akĩmenengera akĩmera kai mũrĩo nĩguo mũrĩ wakwa tondũ wanyu ĩkagai ũhingo ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage ningĩ o ta ũguo marĩ kũrĩcio hwainĩ akĩoya gĩkombe arĩkia kũgatha Ngai akĩmane kĩmera nyuana inyuothe gĩkĩ nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itirwo tondũ wanyu ningĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia ĩkagai ũhingo ciothe rĩrĩa mũrĩ mĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo wayo nĩ waku na wĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira ka ũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia na ĩkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo yaitwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩ agũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitwo nĩ ũndũ waku ũgĩage na ngatho. Amen. Ũtukũ ũcio anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake.
Mwathani wathe na waigoro akenyora mugate ucio akira. Shall we join the Lord's Prayer? Igoro itoria kuria muruo na makua kuoke oria wendete we ni wikaga guku thi o tara wikaga ku iguru tuyo muthu cia gutuigana na utwere mehia maitu matuihagia tugatware magerio-ini no kuno tunukagie uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo. Amen. Mwathani witu we wiguru igwe ndungata ciaku cinyihitie twaguthaitha muno witikire igongona ritu ria kugoca ria ukugatha ni undu wa tha ciaku iria ikirite tha cia muciari. Twaguthaitha twinyihitie ni undu wa maundu maria magiriire ningi ni undu wa maundu ma gikuo kia Mũrũguo Jesu Kristo na ningi undu wa kwioka thakame yake ati ithuene ona kanitha waku wothe tuherwo mehia maitu ningi tuone maundu maria mothe mokaga na undu wa kunyario gwake ningi riu haha tweruta na twakwigira we Mwathani ithuene na mioyo itu na mĩĩrĩ itu ituike igongona riagiru na ritheru na igongona rimwe kuri we. Autha twinyitie ati ithuothe twayukia ngwatanĩro theru Ngai tuirwo ni kirathi tuirwo ni wega waku na kirathimo kia iguru ningi tondu wa mehia maitu maingi tutiagereirwo ni gukurutira igongona ona ririku no Ngai twaguthaitha witikire utungata uyu witu ona wira uyu witu ningi twaguthaitha Ngai tukae gutara maundu maitu magiriire Mwathani tuhere mehia maitu ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu na tondu wake hamwe na Roho Mutheru we ithe witu mwene hinya wothe urogocagwo na wikagirirwo tene na tene. Amen. Basi nichukue nafasi kwa matangazo machache tunapotamatisha ibada yetu ya ushirika. Nini wa mwezi wa Disemba iko na mwena kama turaharia munsi mama wedding aria mekwenda tena awatofanya igari kuyoke tele Sunday enya wa wedding 11th of September. September is moving very fast. Mwezi unaenda haraka unashindwa kwa ni mambo yanafuraha na huu ndio mwezi wa kuzaa mambo mazuri kuzaa imani. Okay. So kwa hivyo mwezi juzi mkimasa kwa ndio kuorosho kwa mahali kwa nyarwa yuzi akima makiaki kwa iwe umani ile kaini kwa orosho sana to never to. Cell number 2 will meet after the service. Cell number 1 will meet after the service. Sunday school Sunday Lord kweli leo ni amwe ikenda wa 10 na orosho kanyo. All the days to remain behind after the service you can know. Cell number 2 members also to remain after the service. Kindly those that have been touched on the same, kindly ask that you respond for the same. Wish ya toa na mwega no maadhi nyamuno nemo ilitwa kapitlo yake ya kulia anajio kugidikia kuhusu kapitlo because the intention is to work a new kapitlo also bitumirajiga no trawa hiye o kugidikia bumude the kapitlo ya to ya wewe aseje the ndani ya matire. Now we want to construct another cathedral na kogo tukole kona maingi na harabia wika kwa cathedral igakogo kumwenda po November. So time is really right. Why mwezi wa shoki
Faida wato kuo nunata yo joega na no era ko ali ko lito na no era lito to bitu wala ma ke te ro ma ke te ne ambiasio kaya ma ke kan do tene le una yi ku kaya opportunity ya waka ki ko go to ke ka disio da ba ko ko to do ko ne ade nyamo to do na sa ne mo yi ko mi de mo ro ya me ke ko la mo yi ani ka ku sia kwa ndo Opo kaile de toko ngana jura kandi shiriga buhari ya na toro wali wa geto mikyo brochio mundo etekere ko na shobu ina bao tensere na nigera lo se mo teke pone mito na ni opportunity ya te ya kugata ida tari. So once again, the Lord bless each one of you for the same and for the support you have given to us this far. Quiero game ire unigetha turekie service wale twakugara muno tondu watwikire mweri wa Septemba mweri wa kuikara icere maundu meru na watwira twikire nyamatane nigetha twoke gutoria maria maretereire itu itakani miciini kana giturine mwathani ona ikonerera ku munenya wa rucio konye kururi mwathani kuonekanire ugako ngerege kuko munenya wa kiumia tukwere tukuone tukwere wa kuwira tukwere wa kuhotanira kaino to sokeria we want to remain so focused on you where we then are to come out ona roya kwa hiyo kwa bila wiki no kai damare ya kirango gyaku no tani wa kubiri wa wiki no o mari tere kwe maundu maria mothe mangithondekwo nĩ thirikari either nĩ mabarabara-inĩ makiumagara na magicoka kwao. We pray that God you clear all the obstacles of the devil in the lives of his people. May you prosper in that which you do. Bwana ni kwa na mbele na mbele kitela. Leo na wako kwa ni wanagai. Tutaambi ni kwa hiyo tani kwa ya bosi yuko na wesi ya kwa yako. Tigera mtu mwenye tege mwenye. Ona kwa wake Yesu Kristo mwana ninge krado ya gari de vito na kai moyo na kai homo ikara hamwe na ime ke no kaniene ni mona ingoshote tene na tene amen mora teni kwenda mare kwenda yo ke koria kyoya atwa kora Now hege to me yago kenere roka kai moradi mi vera di magero yo cuenta kai moradi mi radi more. Lord be with you. And also with the reflection of him. Rwimbo rwitũ rwa kuma nĩ 447 447. Mwathani ndĩ kĩega gĩaku. Mwathani